korwo ni kwa resignirwo muthuri ucio ni angire na rutha rwa gukorwo party leader thaici ritwa riake ritingikirwo thiini wa maratathi ma thirikari ona riu ndagikeno kia makiuga roiga ni giake ti giake ki maratathi asa na ungiothie kwa RPP ona no ngunie karatathi ga RPP to ndinako ndiretetie officially ni ndiaragia maundu matari substantiated ungirora no patron no party leader wake amari hatire vice chair wa patron ri wake amari no we uikaine ni marara twi hamwe riu korwo ni arizainire ri ni angirandikwo maratathi-ini ta makiama ni angigakiriwa arugame na nikio twamwiraga resign nigetha wa mbere wa resign ri ona thirikari ni gukorwo na murigo wa gukuriha hathara ungirizaini wega wira ri mundu ndakirihagwo benefits ciake ukarihwo hathara ya wira uria urutite ukaheo benefits ciaku no koimana gitio ritwa riaku rikaga gukorwo ri blacklisted no riu nikio twamutharaga muno na ni twakaririo tuku muno tukiandika marua macio ma resignation no kurisani tigo muinge ndongionire ta ehitie yes magoti makiriho makumutheria mehia macio monekaga ni mamaigirira in fact korwo ni resignire ri igoti ringeri na wira muhuthu wakuga atiriri arizaini tondu ni mwamuhuthi ni mwamurakaria aigua amena wira ndui no tari ona guku kwa inoro no uigue ni watindikwo muno orizaini ti tondu wina mahitia no ni tondu ni urenda guthara riri gikeno giaku thayo waku koguo igoti no rikorwo ri no huthu gukuciririra gukira impeachment twi hamwe riu ri ni ndiona andu makinyandikira tucoke hari ri mwahitanirie ki na muheshimiwa twahitanirie kuona tutirathie rugendo rwa waragania kuri na weji no kuri we turathie nie ndi honest ndirakuruirira tondu wi mwana wa kirima ndirenda kirima gikorwo gikindu kimwe ndirenda kirima gitikanyararwo ndirenda haki itu ya kirima rugame no weri handu hauke uria nie njukite ndi honest ri wina tukandi uhithite no igwe tutu twa mbeca nie ndiamenyaga tuikarite twarikia impeachment na twanjiriria kurura uguo ri niguo tuikarite mwethaini ndi muthiri ucio ni mwaria we ni aragia karekereria ciothe hau niho arekereirie akiuga ni ui ona mundu ucio ni anjitite ahete 1.8 ngemuria ate uguo ni wahetwo mbeca no akireire gutwira niki no ndoire koguo nona ni reke ngwire uria itangi verify ni atiriri ndoire kana ni oire nwanyita tondu no igwo kuria twetereire thibitari tumuone tweragwo ni mbeca ciarehagwo nikio tweragwo tutikumuona nigetha mbeca cikorwo cioka koguo tutiwe kana mbeca ni ciokire twakiingatwo kana ni ciacokire gwitirwo baadaye no hindi no arari America ri kama uri safari ya America ri niwe yari ya mieri iri na kindu na cokire gatagati-ini niwe he muthuri murata wakwa wa Rift Valley hindi no uyu witu araria muno ekuri America he wa Rift Valley woire ndege agithio America uyu murata wakwa nawe na agithie na athie thutha wa wiki imwe uyu witu akihunduka akiriciara ri arikireire kurikirira na agioka ni undu wa kurugoria kiama na kwari ithurano ciokaga atiriri ithurano ciagitigitie hakwi mieri iri akihinduka mehariria ma campaign cia ithurano asa ni kwirwo erirwo munene ni unegenire muno wi America coka tucire no ngigwa mundu roigaga thoni na ari angi ni spy we niwe spy ire nene muno na ndungianirira uici utari wayo kamenya muici aiyaga atia na dalili cia muici ikoragwo ihana ati agecoka muthuri ucio athie America aregire kurikia rugendo rwake America niki acokeire gatagati niki nigwetwetirwo akirwo oka tu negotiate na agioka na akiuga mutigacoke gutuhura na tia gas na akirwo nawe goithia irumi hamwe nginya hau niho ndamenyeire kumbe kamuthako o karia ka thibitari noko karathie na mbere na kirwa atiriri tondu we ni wi maratathi maku ti matheru ndungirugama giti gia president thio webange kirima ucokaniririe kirima gikabu-ini kimwe ukandehera kura ni tukanegotiate twarikia ithurano ngunengere kirio kenda na nikio igwa tindaga akiuga atiriri nie ndenda gutuika Raila wa Central ndirenda gucokaniria kura ciothe cia kirima handu hamwe hau no ngukararia mheshimiwa abotiga hanini ndika digata meciria kire kiratuma njuge uguo ndina umari ni tondu ndurarugama giti gia president
no warugama ngari igurira andu ni warugama giti gia president na ni uwi wega maratathi maku matingi gwitikiria ni uwi wega watho ndugwitikiritie urahenia kirima niki kio tangimera uhoro wa mera ni ndirarugama munyende kana mutinyende no ndirarugama tondu 1 2 3 arahenia kirima niki kiria kingituma ngukarari hau ni riri consistency iria Mheshimiwa Gachagua koretwo nayo ya kuga one term ogwakia aturaga one term okagekoyo ni cash crop yake gutire ndagiuga one term acoka kona wa two term hau asa nyona ndiraiga ndi wa two term na ni nyonaga thikiriria Gachagua ithako riri araigirira metha-ini truthful ya andu ni kiwe kwi mundu truthful tigaga andu makiria meroni metha-ini agathi ku negotiate mbeca na ni andu aku maruite marukuruireire mariraga ni undu waku ukamatiga makiria meroni ugathi ku negotiate mbeca na ndungimera ne truthful riko uranjira uhoro wa truthful ndunjira athi America heo milioni iria ciothe araheirwo arokire kuriha biro cia mikawa yake na atigire ciana cito moshari cigithikwo atigire ciana cito cie Kenyatta cicuritio maguru cina foroforo agethi kuria nyama America mena mutumia wake makiinaga dasi ciana cito cigithikwo atutigire tuki fundraise na mawakiri guku ne truthful ndacire ko yoranjira nie njitikitie okoro nima rurire rwe ngoro-ini yaku no utige maundu macio mothe no wambe utiga guthie mugithi wa ngemi wambe urire na rurire uthike aria a rurire makua uguo niguo Kingpin ekaga no kiguoya ni kiria kiuraga igatiga andu njera nginya ajumbe ake aria Embu amatigire njera niguo kana tiguo auga one term ndukagwete kiugo truthful ndugatume hiukirwo ndukahiukirwo no nie njigua akenjera one term na agateterithia muno kuria guothe athie na kuga thirikari no ni cash crop yake iyo niyo cash crop yake ya gutigirira tondu ndari na karatathi kangerugamia hagacenjia ate hoke two term na irari one term agathie kunyitana na uria ukahotana haria negotiate post election coalition na korwo nama muthuri ucio nima ni serious na ni arenda thirikari ino